Kamĩtĩ ĩno ya mwanya ĩrĩa ĩkuruhanĩtie mbũtũ ya gũthara mogwati ya kaunti ya Kiambu, maobithaa a borithi, wathani wa matũra na athuri a matũra mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthaitĩra ũgwati ũrĩa ũngiumana na mũiyũro wa mbura ĩrĩa ĩrathĩtwo kura ya El Nino. Twĩna timu njega mũno ya kũhoria mĩaki, twĩna timu njega ya anake aitũ a gũkũ Kiambu mabundithĩtio na mena ũmenyo mũnene mũno wa kuhonokia andu mogwati-inĩ mothe mangĩonekana hĩndĩ ĩno ya El Nino. No ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kuuga atĩ tũtireterera ũgwati nĩgetha tũthiĩ tũkahonokia andũ. Nĩ twĩharĩrĩirie na timu ĩno tũthondekete, nĩ tũgũrĩte indo ciothe iria cingĩenda gũkorwo cikĩhũthĩrĩka. Kũringana na gavana wa Kiambu Kĩmani Wamatangi, hamwe na kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũthaitĩra mogwati maya, kũrĩ na andũ ethĩ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũnyitanĩra na aruti wĩra arĩa matheragia na kũhingũra mĩtaro ya gũte maĩ ma mbura, arĩa marathiĩ na mbere gũthingũra na gũtheria kũrĩa guothe mabatiĩ kũgerera nĩguo gwĩthemana na mũiyũro. Mbeca icio nĩ tũrĩkĩtie kũrekereria harĩ timu ĩno, na ti kũmanengera mbeca icio, nĩ kũmahingũrĩra mweke atĩ harĩ ũndũ ũrĩa wothe ũngĩonekana nĩ mekwandĩka ũndũ ũrĩa wonekana, ũgathuthurio na mbeca cigana, makarehe tũkaheana approval nĩgetha ũndũ ũcio wathiĩ kũhingio. Hatirĩ kĩremithia gĩa gũtuĩka atĩ hihi hena ũgwati wa ihenya ũkwamba gweterera mĩtaratara ya thirikari nĩgetha mbeca icio cionekane ituĩke nĩ hĩndĩ ciathiĩ kũhonokia andũ. Koguo nĩ tũrĩkĩtie kũmathondeka na mbeca marĩ nacio. Mbũtũ ya gũthara mogwati ya Kiambu nayo yongereirwo indo cia kũruta wĩra na ĩgathomithio kothi cia mwanya cia ũhonokania na kũigwo cemba rĩrĩa gũkũgĩa na mũiyũro, njũĩ na ndemu gũtua, ũndũ ũmwe na matuĩka matũra-inĩ mothe marĩa marĩ ũgwati-inĩ ũyũ. Pump cia kũhũra maĩ kuma kũu nyũmba cituĩkĩte flooded, twĩna nguo cia divers twĩnao. Divers no mathiĩ kũrĩa thĩ kĩndũ 120 meters maikare ta ndagĩka 30 na mahote kũhonokia andũ arĩa makwamĩte kũrĩa maĩ-inĩ. Then twĩna indo cia road traffic accident, just in case God forbid ũngĩgĩa na accident. Twĩna indo cia kũdeal na accident cia collapse building. So nĩ twĩharĩirie, no tũrahoya Ngai tũtigakinya hau. Maya mothe magĩthingatithagio, mũingĩ ũrorio wĩmenyerere na ũhũthĩri wa nduthũki wenji-inĩ wa mahiga ũkĩrũgamio nĩguo kũgitĩra matuĩka. Mbura yambĩrĩria tondũ kũu nĩ gũkoragwo ũguo wa gwĩta kwĩna matuĩka. Ũhoro ũyũ wa kũhũra baruti nĩ ũkwamba kũrũgamio nĩgetha angĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩno, hĩndĩ ĩrĩa tĩri ũnyuĩte maĩ atĩ ũngĩinainio hanini ũguo no wĩikũrũke, hĩndĩ ĩyo tũtigwĩtĩkĩria maũndũ ma kũhũra baruti ũtukũ nĩgetha andũ aitũ makorwo matarĩ ũgwati-inĩ wa mũthemba ona ũmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.